Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, mabarabara, thoko na gĩthomo gĩa kothi cia moko harĩ mbeũ njĩthĩ nĩcio ihetwo mbeca iria nyingĩ banjeti-inĩ ya ciringi birioni 15.6 iria cihetũkĩtio nĩ mbunge ya kaunti ya Kiambu. Ũhoro wa mathibitarĩ maitũ nĩ tũrageririe gũkorwo tukiongerera mbeca nyingĩ mũno na kũu. Ũhoro wa access roads cia matũra, tũbara tũu tũkoragwo kũu thĩinĩ wa matũra, tũgakorwo tũgĩtuongerera mbeca na gwĩkĩra mbeca cia gũtũrora. Harĩ mbeca ici, ciringi birioni 9 nĩ iria Kiambu ĩkwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari nene, birioni 3 itanyĩtwo kũnganio magoti-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno, nacio ciringi birioni 2 na mirioni 600 igĩtarwo nĩ iria igũkorwo irĩ ngombo kuma kũrĩ honge itiganĩte cia kĩmabũrũri. Nĩtũbangĩte atĩ nĩtũkũrogota mũigana wa birioni 2.9, icio nĩ ta birioni 3. Nacio honge mwanya mwanya iria tũrutithanagia wĩra nacio cigũkorwo cigĩtũhe birioni 2. Kumana na birioni 3 iria thirikari ya kaunti ya Kiambu yugĩte nĩ ĩkũrogota, ikumana na magoti, mbunge ĩno ĩkĩendekithia mĩtaratara mĩrũmu ĩrĩa ĩkũiyũkio ya kĩrĩu nĩguo kũhotithia gũkinyithia. Nĩ tuthiĩte wega ũhoro wĩgiĩ kũrogota magoti, na koguo mahoro mothe twathi tũgĩthingaga na tondũ tũra-automate system, tũratua system atĩ gũtirĩ mbeca iria ciũkaga ciĩ cash, nĩ tũramenya rĩu mbeca ciothe nĩ tũkũhota kũrogota mbeca wega na nĩ tũkũhota gũkinyia birioni 3 ũrĩa tũratanya mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ. MCAs aya mahĩtũkĩtie bajeti ĩno ndagĩka cia mũico, kuona nĩ kũrakoretwo na mĩbango ya kũhagũra atongoria ana a mbunge ĩno, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte MCA kũng'athĩria cikaro cia mbunge nĩguo mambe monganie irore cia kũhagũra mũtongoria wa arĩa aingĩ na mũnini wake, mũhũri wa mũcarica na mũnini wake, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mbunge kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya nĩguo matigakorererwo matahĩtũkĩtie mendekithia mao ma kĩgĩna gĩkĩ. Tũrokire kũrealize thutha atĩ o nĩo makoragwo magateng'era gũthiĩ kwĩ executive ũrĩa tũcirĩte gũkũ, tũgĩcirĩra Wanjikũ nao magacoka mwena ũrĩa ũngĩ. Wanjikũ ena bata na ithuĩ tondũ ithuĩ tũmũrutagĩra wĩra, nĩkĩo tũramerire mambe mahurũke. MCA aya nĩ mereire mũingĩ wa Kiambu kũruta wĩra wao ta arangĩri a mbeca ciao, makiuga nĩ megũthingata thirikari ya Gavana Waititũ gũtigĩrĩra atĩ mahũthĩro ma mbeca ici nĩ marutithio wĩra ta ũrĩa mũikari wa Kiambu endekithĩtie. Ithuĩ tũkorwo tũkĩmĩkũrĩra maitho mũno, tũkĩ-insist na tũkiuga atĩrĩrĩ mbeca icio nĩ ihũthĩke ũguo twauga, tondũ gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa bajeti nĩ ũndũ ũmwe, kũhũthĩra ũrĩa ciagĩrĩire naguo rĩu ningĩ nĩ ũndũ ũngĩ. Ona thutha wa kũhetũkia mendekithia maya, MCA aya meterire riboti kuma kũrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee ya kana mendekithia mao ma kũhagũra atongoria aya nĩ mekũiguo, kuona MCA 54 harĩ 86 arĩa makoragwo mbunge-inĩ ĩno nĩo marekĩrire irore makĩendekithia kũhagũrwo kwa anene ao. Mwĩrĩgĩrĩro wa aikari a kaunti ya Kiambu nĩ atĩ ciringi birioni 15.6 iria ikũneanwo kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ ikũrutithio wĩra ta ũrĩa ibangĩirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.